Muoroto-ini wa kugeria kuhorohia ngucanio iria ikoretwo kuo utongoria-ini wa mbunge ya kaunti ya Nairobi, mwandiki munene kiama-ini kia Jubilee Raphael Tuju niarekereirie riboti ya utongoria mweru thiini wa mbunge ino. Kuringana na riboti ino, Charles Thuo wa Karindi niwe ukuyukia wabici ya mutongoria wa aingi, munini wake ni Millicent Wambui Mugadi, muhiuria wa musharisha ni June Ndegwa na munini wa muhiuria wa musharisha ni Nairobi Abdi Mohammed. Oho kiama kia Jubilee nikiranire kuoya ikinya ria gutwithania ndũgamano gatagati ka atongoria iria ciakiririo ni uteti niguo kurehe wĩiguano mbunge-ini ya Nairobi. Ngayukano mbunge-ini no ikoretwo theri-ini kurumirira Mbitika iria ikoretwo kuo gatagati ka atongoria aria maranyita mbaru spika Beatrice Elachi na aria maranyita mbaru uria urari mutongoria wa Nairobi Abdi Guyo. Wa Jerometa Inoro TV.